Igitongorio ni muikariri giti Rahab Muyu, Ngwatanĩro ya Maendeleo ya Wanawake nigathĩrĩirie honge cia ugitiri, atongoria a ndini, komishoni ya IEBC na muingi uri wothe ni kunyita itemi hari gukinyaniria thayo hindi ya ithurano. We also want to thank the security agencies. They too did a commendable job, not forgetting what we've seen the clergy do and even the other people who are involved in the elections. Ngwatanĩro ĩno yugĩte gĩthurano gĩkĩ Akenya ni maronanirie gwĩtĩkĩrĩka kwa utongoria wa atumia kũrutia iturwa-inĩ cia MCA nginyagia cia magavana. It is indeed a significant step towards the Kenyan women participation in the two houses. We also want to thank, as we have always done, His Excellency the President for holding the country together during the elections. Maendeleo ya Wanawake yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari o ũndũ ũmwe na gũtirithania na atumia arĩa marathurirwo nĩguo gũtigĩrĩra mabataro na mathĩna ma atumia nĩ marũmbũiyo. It is not enough to go to parliament, to go to senate and just be like a club. It is enough to all of us Kenyan women to sit down and say, what is this one thing we want to do? We are number 3 in the world for girls giving birth at 10 years and therefore becoming grandmothers at 20 years. And so we want to sit down and look at the poverty which is with our girls who are very many now in the numbers. Ndari cia IEBC ironania ati atumia 7 nio marathurirwo ta magavana, muigano uyu kiambatira kuma 3 aria mathuritwo thirikari-inĩ iria irehera. Nao 26 marathurwo kurugamirira icigo cia ubunge, muigano uria wambatirite kuma 23 aria mathuritwo bunge-inĩ ya 12. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.